Ida ici kĩro kĩu nĩkĩauma nĩkĩo warutĩra harĩa rĩu kĩikaraga haha rĩu no ndĩkohete ũguo rĩu kiumia ũguo ngaigĩrĩra raina atĩa rĩu kĩima rĩ ngaruta ũguo rĩu ngaikĩra kanyamũ kangĩ rĩu ningĩ ndagereire tu ndagaciara kena thikũ igĩrĩ rĩ hau nĩ njuga ndagereire tondũ he ndagĩtarĩ ũmwe wokire akĩngora na rĩu ona ndamenyete kana mwana ũcio ndarĩ njĩra ya kĩoro no oka akarora akĩnjĩra atĩ mama Injũka ũtangĩtĩkĩra kuohora kana gaka. Ngatho cia mwanya mũriri wa Kikuyu Trending News bunyite ugeni thenya wa umuthi na tucerete gicigo gĩa Githurai 44 tukite kwaraniria na mutumia agikoretwo agitwetha na gukorwo akienda kwaraniria na ithuĩ na kuheana rugano rwa mwana wake uria agikorirwo hi agitanahirwo ari na mawathe maigana ona ngwenda ukorwo utunyitiriire kana ukorwo unyitanĩire na ithuĩ kumagia ria tukorwo tukiambĩrĩria nginyagia mwisho niguo tuthikiririe rugano rwa mwana uyu nyitagwo nĩ Bidenjwa na njitikiria ngoro ngimanyita ugeni karibuni sana. Nyambe nguhe kanya ukigeithia mwiroreri. Okay, nakugeithia mwiroreri na nĩngenete mũno nĩ tondũ inyuĩ ũka gũtũcerera ngoro yakwa ina thayu. Karibuni sana mũgĩtwĩrorera na mũgĩthikĩria rugano rũrũ rwa Baby Angel. Na gĩtwĩra rĩtwa hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Njeri wa Njoroge. Baby Angel ngwenda wambe ũtũhe background yake guciarwo gwake na thabarĩ yake mbere ya ukinyite kumugĩa hana yake. Okay, thabarĩ ya Angel thĩinĩ wa ndarĩ nĩ yarĩ nditũ tondũ mwana ũcio nĩ arĩ na ruo mũno thĩinĩ wa nda tona gũthiĩ gwakwa kwakoragwo gwĩ thĩna no ndiamenyaga gĩtũmi nĩ kĩĩ na ta mũtumia harĩa akinyaga nĩ akinyire mĩeri 5 na ngĩgĩthiĩ ngĩkwo scan nĩgetha arorwo nĩ kĩĩ no arorwo scan-inĩ rĩ nderirwo tu kũgũrũ nĩkuo gũtaronekana koguo ndierirwo ũhoro wa mathĩna mangĩ Baby Angel enamo. Na rĩrĩ ũkĩrĩ na ũritũ rĩ tiga gũkorwo kĩigua ruo rĩ scan he maũndũ mangĩ gũkorwo kĩonania kana mwana nĩ akoragwo agĩthaka thĩinĩ wa nda kana scan nĩ yonanirie mathĩna mothe no niĩ tondũ ndiĩ gũthoma mwandĩko wa ndagĩtarĩ rĩ ndiamenyire na ndagĩtarĩ we mwenye nake nĩguo ndakire atĩa ndanjĩrire koguo ndĩrokire kũmenya rĩu mwana aciarĩtwo ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ amenyire thĩna wa mwana. Na rĩu gwagĩkinya gũkorwo nĩ gũtanahĩrwo nĩ mwana thibitarĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa onire mwana rĩ egũkwĩra atĩa? Ihinda rĩakinya nĩ kũgĩa mwana anina mĩeri 9 rĩ ndanyitwo nĩ ruo nĩ ndagĩthire thibitarĩ o kũu ndathiaga kiriniki na tondũ nĩ moĩ thĩna wa mwana rĩ koguo matianjĩtĩkĩrire mandũmire thibitarĩ ũngĩ o makĩndwara thibitarĩ wa Gatũndũ. Rĩu thibitarĩ wa Gatũndũ nĩkuo ndakinyire kũu thaa 1 ngĩgĩa mwana thaa 10 cia hwainĩ na acio rĩu nĩo monire mwana makĩnjĩra ũrĩa mwana ahana. No manjĩrire mbica nĩ cionanĩtie koguo rĩu nĩ ndarĩ nduma-inĩ nĩ ndamenya ũrĩa mwana ahana. Thutha wa gũkwerethera rĩ nditũ ĩno wamĩoire atĩa? Nditũ ĩno yarĩ nditũ mũno kũndũ nginya thibitarĩ ĩyo yambire gwĩta counseling yao na makĩnjĩka counseling mona rĩu ũrĩa mwana ahana tondũ kũu nĩ ndaikarire thikũ ta 5 ũguo Gatũndũ tondũ nĩ mageretie gũgathondeka makĩnjĩra he ndagĩtarĩ mangĩgethera oke rĩu arore mathĩna maya kana no gateithĩke. Koguo rĩu tũrĩ o kũu nĩ ndagĩka counseling ũkĩaragĩrio nĩ ndagĩtarĩ ngo ndagĩte na kũũmĩrĩria tu no hĩndĩ ĩyo rĩ monaga thĩna wa maitho na thĩna wa magũrũ koguo njĩra ya kĩoro yonekire kena thikũ 5. Na nyende twambe tũmenyithie mwĩroreri arĩ na mawathe maigana ũna ũkorwo ũgĩtũmenyithia. Njũĩ korwo na mathĩna ma kũgũrũ magũrũ merĩ uguo mahana na thĩna wa maitho itho rĩmwe rĩtiarĩ kĩndũ uguo nĩ operation rĩkĩtwo ugakorwo nĩ kanyamũ gekĩragwo o mweri nĩgetha rĩthiĩ rĩaramĩte na injũnya thĩna wa mũgongo na rĩu ndarĩ njĩra ya kĩoro. Magũrũ nĩ merĩ maciarĩtwo na mathĩna ũguo metereire ũthiĩte namo nĩndaga gũthĩnjwo nĩgetha marũngare agekĩra iratũ. Ritho ĩkĩtwo operation cigana atĩa? Ritho kana operation 2 rĩu ya gatatũ nĩyo mararegire maranjĩra tondũ operation nĩ cikũingĩha tondũ ici ingĩ gũtiũndũ gatihutĩtie ici ingĩ koguo rĩu marageria njĩra ĩrĩa makwambia kũmũthondeka nayo ritho rĩu rĩarame mendaga rĩarame nĩgetha mekĩre ritho rĩu rĩngĩ rĩkĩragwo although rĩtikĩonaga. Magũrũ namo? Magũrũ nĩ operation gagekwo
Mary Mary ina uo mugongo ri mugongo megire ni kuoha makoha buruti makoha nayo ani na miaka 12 njira yo ciari njira ya kioro ri na ntwari kaingirite thieta November na mathi gugathinja ri maikora mikiha yake mukiha wa njira ya kioro na wa mathugumo na wa ciari makinjira ni cinyitanite na njira icio ri cibati gukorwo ci kando no makorire niyo makorire ni imwe makora imwe ri makiona magatura irima riu kira kigutura kiitaga na mathugo megutura meitaga kwa makijana mathukirie mwana ucio makijere mwana uyu ni wateithirio na mamuteithirie bururi wa nanja na riu ni kuigua ruo eguku mucini kana akoragwo atuario no relaxed kana ni iguaga ruo tondu ndagitari njehe murarako manyitaga to ni kindu kigucitio ni operation yekitwo mara makagucio koguo ni kindu iguaga ruo alafu ko ni irio ndungimuheirio nyingi ni areto irio tu tunini no ko ni kumukua ndungimukua muno uguo na uikara riu akimenyagirirwo nakoragwo active guthaka na twana turia tungi active fiu no nginya mumenyere ngi ndwa infection ndagakirume kindu githukie mara mai gucokia na thutha ri baba wao riria akorirwo ugitanahirwo na mwana ri na agikiona uria mwana atari augire atia baba wao ri twatiganite ndina nda ya mieri ina koguo ndari undu wa mwana oye yokire kuigua horo wa mwana thutha-ini alafu riria egukimenya ni aririe kana sana ndari oye ikinyona rimwe nginyagia riu ino muthi tugithie na mbere ri mikarire yaku guku kuruta wira na mwana ikoretwe hana ati mikarire yaku na wira ni ukoragwo muritu muno totau ne harda igurite na hagarugagira nduka mukimo hakirima tondu mwana ucio ni haringira andu no mukuingira uru na iratu na andu ni arihutie giko ari uguo ningi akiga infection ya mara infection ya mara riu agakoni kuharwara haru giko githeri kugo ya video ningi hinge njoke nyumba nigitheitere moyo wake riu hota atia gutigirira ati maybe dawa operation ile arakora githie nirahota kucirugamirira ni reke njuge atiriri ni andu wendi mwega taru uguo mwoka mwangora mundu ringi akaima na njira uguo agoka kandeithiriria no tini mwene ni ndingihota andu a family arata makoragwo makioya mwana uyu na njira iriku njuge ni mamuoyaga wega no riu aciarwo ri kwari kuritu tona ingire megane kirumi angi maigaga ringi ni kuia ndehirie ngimakaiga ni gwitu angi ni kwa babao no ni njugaga wari mubango wa Ngai tondu gwitu gutire mwana toyo na kwa babao ri gutire undu toyo hii miari eno we ni gukorwo iku affect ni ani affectaga to kwanza muno ndaima no na ndaimire gatundu ndwaritwo Kenyatta ugu hatire ndo na ni nado ndo na gatu na madagitari tondu haria kari ri gatingionirwo gationagwo kwari kwa ciana nini tu kugo gutire mundu no ngimire na njira niyo kianyone riu ndari na thayo tondu gutire mundu ranjira uria kurathie riu ria ndaimire thibitari ndokari no maundu ni mambiririe gwika atia ndari no ritu nginya kuma Jabroti ni ndare mago ni kuma ni ukirigwo ru andu aya mona mwana uyu ri mekuga ati ringi ni wikoragwo kiuma na nja ni guthie na Angel ringi ni athirire kioro ukumurutaga na njira iriku kuna riu ni mbere ya andu na ni uramenya ati mwana waku ena wathe na ni ndithiaga muno tondu ni hakoragwo he haritu muno tondu nona mwana uyu arathira kioro thini ndarathire koguo rogirio uri mukomia umurutega karaina kau umucenjeru nigetha umwikire kangi no athi pampati gukorwo kihuthira koguo ni wikaragwo ukimuhithaga na ringi na ndukunguru tikamuhutie kejuge ni njiguaga thoni guthie nako mbere ya andu muno riu thiaga hari andu mundu anjuwi tindoka hari we tondu kiro giki gikara gikirutaga koguo riu ni bagi yakwa thiaga ihurite atia ihurite raina riu no thire he mundu urahota kumenya mwana ucio wakwa uria ahana Angel ni first born kana aciaranirwo na ciana cigana eju ni we munini ni ndina tuna tutandatu ndina tuna tutandatu tuiretu tuhe kana ndina tuiretu tuthatu tuiretu tuna na tuhe twiri baba wao no uyu kana asa eju baba wao ti uyu tugithie na mbere ri utumenyithia atiriri ndagitari makoragwo
magikuhe information iriku kana hihi mwana uyu no arigitike na atuike wa kuhona maundu maya mothe? Ndagĩtarĩ nĩ maheaga ũmĩrĩru biũ na makanjĩra mwana ũyũ mamũrigita rĩ nĩ ekũhona. Although rĩu niĩ nĩwamĩona nawe nĩ ũgũra njũria na ndithia kũmoria rĩngĩ ciũria ndanamoria kana mwana ũyũ tondũ nĩ mwana wa mũirĩtu rĩ hihi nĩ agakinya handũ agĩe kĩhiko gĩake kana agĩe mwana, na makanjĩra Ĩnjũ thieta ciake rĩu makarĩkia arĩ na mĩaka 18 nĩgetha rĩu makorwo mathondeka nginya nyũngũ ĩyo rĩu ũguo ũndũ akahota rĩu kwĩrũgamia na mũtũrĩre wake. Tũicoka na thutha he andũ akorwo ũkĩnjerethera atĩ andũ maigaga mwana nĩ maybe nĩ maũndũ ma family, maybe nĩ kwĩhia wehirie, nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩoya ikinya rĩa a special step gũkorwo ũkĩmenya hihi kana maũndũ maya andũ maraiga nĩguo kana Tũnakorwo tũcokanĩrĩire na family na tũkageria gwetha kĩhonia kũrora mwana ũyũ nĩkĩ na tũkona taigua baitu akanjĩra okorwo kwao wetha gũtirĩ ũndũ ta ũyũ, baba wao nake no nginyĩrĩte na gwakorwo gwao gũtirĩ ũndũ ta ũcio, rĩu niĩ ngakĩrigwo nĩkĩ kĩarehire thĩna. Rĩu otho rĩu Kenyatta hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ nĩ manjĩrire mũno atĩ nĩrehagwo mũno nĩ mũtumia rĩrĩa ohanda rĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria mũno na kwaria manini njuga hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ mũritũ rĩ ndarĩ na stress ciakĩrĩte tondũ nona rĩu thaa icio wĩna ciana 5 na nĩwohoka mwana ũngĩ na nĩwatigwo wĩ wika, nona wĩ mũndũ na wĩ mũritũ, koguo niĩ ndaikaraga nginya ngaigua ona pressure yakwa nĩ rambata mũno. Koguo ndagĩtarĩ ũmwe wa Kenyatta nĩ anjĩrire ũndũ nĩ ũrehagwo nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ecirĩtie mũno kana ndawa he ndawa ici ingĩ atumia menagwo mahũthĩre rĩrĩa wĩ mũritũ, no icio nĩ ndakĩhũthĩrire kama kawaida na cigĩkĩrĩka. He ũndũ ũngĩ wakoragwo ũkĩgerera hĩndĩ ĩyo wĩna nda kana? Nĩ ndageragĩra ma stress tondũ niĩ ndĩna ciana 2 cia secondary ũmenye ũguo. Haya brother yake menye arĩ form 2 hĩndĩ ĩyo na mwarĩ wa nyina arĩ form 1 na nĩ watigwo na aya angĩ nĩ marathoma, no nginya wikare ũgĩciragia maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu rĩ kĩũmbe kĩrĩa kĩndarĩ kĩrabatara thayũ, nona no we ndũrakĩhe thayũ. Rĩu ndagĩtarĩ anjĩra ũrĩa mwana ũcio abatiĩ gũkorwo agĩkũra nĩ tigwo tondũ okorwo nĩ ũtukũ mũgima no ndarĩ njikarĩte thĩ itarĩ toro. Haya mũthenya wokĩra rĩ nĩ gũthiĩ kũhang'a tondũ nĩ menda kũrĩa nĩ menda kũnyua na yenda kũrĩha rent na thĩinĩ waku hena kĩũmbe ũkuĩte. Treatment ciake ibataraga mbeca ta cigana ũna ũguo ũkoretwo ũgĩthiĩ operation maybe ya magũrũ ya mũgongo maitho? Mwana ũyũ kĩnjuge nĩ akarĩa mbeca nyingĩ tondũ rĩu naigua ĩyo nĩ ya ndatheri tu, rĩu marĩhagia harĩa kĩreka harĩa yakinyĩrĩra. Rĩu ĩno ya maitho rĩ twarĩhire 200 ya mbere, ĩno ĩngĩ ya kerĩ rĩ yarĩ 800. Nona rĩu twetereire ya magũrũ twetereire wengĩ ici ingĩ nĩyo makanjĩra. Operation ici tondũ akĩrĩ mwana mũnini rĩ hihi nĩ ikoragwo ikĩmũ affect maybe growth yake kana? Itirĩ cia mũ affect, rĩu no gũikara mũmenyereire kũmũhe matawa kũmũhe irio matunda icio nĩcio atagaga. Tondũ nĩ wakiuga atĩ nĩ wakorirwo ũkĩhinga wĩra nĩ ũndũ wa nĩguo tige nĩ ũrahota kũmũrũgamĩrĩra rĩ ũkinyagia na rĩu nĩ atĩa wĩkaga? Thaa ici ndiũ ũndũ ndĩreka na nĩ ngũkwĩrĩte ũguo, rĩu njetagĩrĩra mũndũ aume na njĩra. Rĩu niĩ no hutirio nĩ Ngai, Ngai agwathanĩre. Ngai agwathanĩre mũrĩe kana mũnyue. No reke njuge tu nyonaga nĩ kana ga kĩrathimo tondũ nĩ gatũmaga tũgĩteithĩke ona aya angĩ mateithĩkĩre oho. Sinachukua hiyo part ama? So tuonyeshane hapo, tuongelee hapo. Endeleni tu kuongea akifanya kenye nafanya. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere thaa ici nĩ thaa ici kĩro kĩu nĩkĩauma nĩkĩo warutĩra harĩa rĩu kĩikaraga haha rĩu no ũguo ndĩkohete ũguo rĩu kiumia ũguo ngaigĩrĩra raina atĩa rĩu kĩima rĩ ngaruta ũguo rĩu ngaikĩra kanyamũ kangĩ rĩu ningĩ. Rĩu ciothe mathugumo magera haha kana? Mathugumo magera kama kawaida. Ĩno nĩ ya gĩko kĩa mara mau moimagĩra irima-inĩ rĩrĩ, gĩko kĩu kiumagĩra haha. Gĩko kĩa mara? Bata mũnene kĩmira ũguo kiumagĩra haha, bata mũnene umagĩra gaka. Nĩ kanini mũno kana? Ti kanini kĩro gĩkiuma. Rĩu nĩkĩo wĩigua atĩ ndũngĩmũhe kĩndũ
kĩũmũ rĩu ndangĩrĩa indo ta Weetabix ndangĩrĩa indo nyũmũ okorwo nĩ irio ciake tũmũheaga irio ndweku hĩndĩ ciothe na matunda ũguo yogurt icio nĩcio irio cia mwana ũyũ nda nĩ ituraga kana nĩ imbaga mara nĩmo maimbaga rĩu angĩkĩria na ũguo hairĩrĩire nĩ maimbaga we tano narafo nĩ mararafo si marute kĩoro nĩ agathagwo kana nĩ handũ tũpipe tũu nĩ tũmũgathaga kana atĩa nĩ kararĩgia kagathĩka rĩu gũkũringana ũrĩa ũmũheire irio tarĩu angĩkorwo ena thĩna wa nda rĩ rĩu nĩ imbaga biũ riboti ya mũico ndagĩtarĩ makũheire ũtigĩrĩra kana rĩu mũgacoka thibitarĩ rĩ tũbatiĩ no na rũciũ rũrakĩa tũbatiĩ kũroka thibitarĩ hena mbica arendekana ya haha ũguo kĩnana na arutwo thakame nĩgetha amenyeke blood group yake kusana na dawa iria ciothe ciĩ harĩa thakame yake ĩkoretwo ĩthĩ koguo nĩ arabatara gũpushwo thakame rĩu nĩ marendaga group yake kũrora in case nĩgetha ndagatwarwo theater ahinyĩrĩrĩke koguo nĩ marendaga kũmenya group yake nĩgetha honeke kana he mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria na thakame mũthia therapy nĩ tũthiaga o mweri tũthiaga Westland haha kiuga rĩngĩ mandagĩtarĩ nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ rĩngĩ moragaga mũndũ ngoro makwĩra mwana waku ndangĩagĩra we wanagĩrĩra maũndũ ta macio ndagereire tu ndagaciara kena thikũ igĩrĩ rĩ hau nĩ njuga ndagereire tondũ he ndagĩtarĩ ũmwe wokire akĩngora na rĩu ona ndamenyete kana mwana ũcio ndarĩ njĩra ya kĩoro no oka akarora akĩnjĩra atĩ mama Injũko ũtangĩtĩkĩra kuohora kana gaka ngĩmũria gũkohora atĩ kĩnja mwana wĩna mathĩna maingĩ na no one monete iratathi rĩa mwana na makona mwana ahana akĩnjĩra tondũ mwana wĩna mathĩna maingĩ rĩ handũ weke mwana ũyũ acabu we no ũngĩhota kũmuohora tu mwana ũyũ ahurũke na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩmũrekeria tondũ nĩ Ngai wamũheana na tondũ Ngai ndanamuohora ndamũciara rĩ reke Ngai arute wĩra wao rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndĩrona ndĩmwĩciragia nginya ũmũthĩ ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩ anjĩre ũguo no kũrĩa kũngĩ guothe thiaga ndirĩ ndagera ndagĩtarĩ ũkũnjĩra kiugo kĩũru na hae kuga ahurũke rĩ ahurũke na njĩra ĩrĩkũ na agĩciarwo na sawa nĩ arahuhia rĩu onetega mathĩna marĩa kena moi nĩ maingĩ afu rĩu gako kanyitwo nĩ kĩerũ kiu rĩu agĩcenjia nĩ gacenjia tibu nĩ kabrindaga pampa yake warutaga ĩgakorwo nĩ thakame mĩthakĩre yake nĩ athakaga thaa ici kana bethe nĩ aratembea comfortably gũkinyania na rĩu rĩ ũrigiti ũkinyĩte kũ ũrigiti wake rĩ ndakorwo nĩ abatara mbeca nyingĩ o iria niĩ itarĩ na nĩkĩo ngwĩtĩte nĩgetha ndĩrĩre andũ a wendi mwega nyone tukani ngũteithĩka tondũ rĩu mwana ũyũ hatĩka-inĩ nĩ ũraigua mwana ũcio njĩra ciake ithatũ nĩ njĩra ĩmwe na ithuĩ njĩra citũ nĩ ithatũ o mũndũ njĩra yake kando ciake nĩ ĩmwe koguo mwana ũcio nĩ ageragĩra ruo tondũ no ngĩmũrora no ũguo aikarĩte mathugo make nĩ gũkihĩra akihagĩra na aramakihĩra tondũ no na rĩu mĩkiha ti ũmwe nĩ ũmwe koguo harĩa mathugo macio maraima nĩ mara strain nĩ ara strain koguo nĩ handũ haritũ mũno na nĩ challenges ndĩragerera ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ na ciana irathoma no nyũmba ici nĩ ciana nĩ gũkombora tũkomborete na mwana ũyũ kiriniki icio athiaga no ũrahũthĩra mbia ekũrigitĩrwo kũ ekũrigitĩrwo thibitarĩ wa Kijabe ekũrigitĩrwo mũrabatara mbeca ta cigana tũrabatara 500,000 wĩnacio na ndirĩ ona kĩ na nĩkĩo ngoretwo ngĩyumĩria nĩgetha njaranie na mũndũ wa wendi mwega mũndũ andeithie na kĩrĩa nakĩo tũthaitĩre mwana ũyũ tondũ gĩkeno gĩakwa nĩ mwana ũyũ kuona agathiĩ kĩoro ta ũrĩa tũthiaga agĩthiĩ kahinda kau kanini ndaraethĩnia nona nĩ mwana ũkũhota gũtiga nyumagare thiĩ ngethe rĩrĩa angĩ gũite kũhoya rĩu mwana ũyũ nona mbindĩtwo wĩyumĩre nginya mbere ya andũ nĩgetha ũhoyage nĩgetha mwana ũyũ ateithĩke thibitarĩ iria mũthiĩte rĩ mũkoretwo mũhũthĩrĩte angĩkorwo wĩna maratathi no ũkorwo ũgĩtuonia mũhũthĩrĩte mbeca ta cigana nĩ maratathi matarĩ haha maratathi gũtarĩria tondũ ici ciothe
ciothe nĩ mbica ona ciothe nĩ mbica ona nĩyo ngũkora tũingĩria na gũtirĩ ũndũ ekirwo ningĩ nĩ mbica tondũ wa nĩ mbica ici ciothe na gĩkĩ nĩ Kenyatta Gĩtheri na matabi na cingĩhota gũtara ndona ciothe na marisiti na kwĩna marisiti mangĩ ma Kijabe tondũ harĩa wathiĩ na nĩ ũragĩta atĩ mbeca na mothe matabi ma mbia tweheretie kandi ici hatirĩ kĩndũ wĩtigĩirie ndũngĩhota gwĩtigĩria nakĩ ona kĩndũ ũngĩhota gwĩtigĩria ona ndũngĩhota kũiga tondũ rĩu mwana ũcio ena kiriniki 3 na no mweri tondũ hena ũheo kiriniki ya magũrũ mweri rĩngĩ 15 ndarĩ ũheo mweri 26 haya ũcoke ũheo ya ritho mweri 19 unaona kiriniki icio cithia citwaranĩte cifuatanĩte ũguo no nyume ĩno nine thikũ 2 thiĩ ĩno ĩngĩ na no nĩ feo ũrahũthĩra na nĩ ũra ndagĩtarĩ na mbeca nĩ ndagĩtarĩ cia kiriniki ona ndagĩtarĩ cio na ngiri ng'ima operation ĩno abatie gwĩkwo mweri 20 mweri ũyũ next month tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ maratwĩrorera na ndĩramenya kĩrĩa ũbatarĩte mũno nĩ ũteithio wa gũtigĩra atĩ nĩ wahota Angel gũtigĩra atĩ Angel nĩ akorwo akĩrigitwo no nyende ũkorwo ũkĩrorera kamera iria warĩria mwĩroreri nĩ wendi wakwa nĩ kũhoya mwĩroreri witũ na mũrũro wa tũthikĩrĩria tu andeithĩrĩrie kana gaka gathiĩthiĩte ĩyo tondũ ĩyo na nĩyo tu ĩranitũraga mũno tugetha mwana ũyũ tu one njĩra yake ya gũthiaga kĩoro ona kana mathuguma ta macio gĩthuguma rĩ mwana ũyũ agakorwo ndarateceka tondũ korwo nĩ maũndũ maya mangĩ ũhoro wa kũreka na kũnyua icio no tumagare na ngũkore ũhe nginya gĩbarũa kĩa nguo na ngũhũrĩre nguo no rĩu mbeca ciretio hamwe ciothe rĩ nĩ nyingĩ harĩ niĩ na TB ingĩona ũguo nĩkĩo tu ndĩrarĩria mũndũ wa wendi mwega andeithĩrie tu na kĩrĩa nakĩo mwana ũyũ mweri 20 rĩ athiĩ ekwo operation ĩyo na Ngai witũ nĩ ekũmarathima na ameke wega nĩ ũkoretwo atũmenyithia atĩ nĩ makoretwo makĩmwĩka operation na makĩona matingĩhotana na kũmũrigita ũguo arwarĩte na twenda kũmenya atĩrĩrĩ ararigitwo nĩ ndagĩtarĩ the same kana he mũndũ ũngĩ ũramũrigita ndagĩtarĩ icio ciona mwana ũyũ hana itatabi rĩrĩ ciona mwana ũrĩa hana rĩ nĩ manjĩrire mwana ũyũ no athire India na koguo manjĩra ũhoro wa India rĩ ngĩigua ndingĩhota kũringana na mbeca iria metĩtie na hau nĩho ndagĩtarĩ ũmwe erutĩire akĩnjĩra nĩ kũhũrĩra ndagĩtarĩ wĩ India nĩgetha atuĩke one kana nĩ egũka Kenya na Ngai mwega ndagĩtarĩ ũcio agĩtĩkĩra akiuga nĩ egũka mweri ũyũ ũngĩ mweri wa 2 koguo nĩwe wakorwo ũkĩmũrigita ndakũrigitwo ndagĩtarĩ cia Kenya aca ekũrigitwo ndagĩtarĩ wĩ India tondũ mweri 15 mweri ũyũ nĩ arahũrire thimũ na arauga nĩ araiguire na mũrigo wa gũteithia mwana ũyũ na ndegũke wika tondũ he ndagĩtarĩ ũngĩ megũka nake tondũ nĩguo kena mathĩna ona nyũngũ yake ya mwana nĩguo no hũgũkanu family members nĩ makoretwo makũnyitĩrĩire gũkorwo magĩgũteithĩrĩria kana nĩ manyitagĩrĩra tuge ũhoro rĩngĩ wa kũrĩa kana kũnyua nĩ mandeithagia no nyende ũkorwo ũkĩhe mwĩroreri namba ya thimũ ĩrĩa megũkorwo hihi magĩtũma ũteithio namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 639 827 kũrĩ rĩngĩ mũndũ ũrakorwo agĩtwĩrorera na agakorwo akĩgerera ũndũ ta ũyũ kwĩna andũ aingĩ marĩ na ciana ta ici ũngĩenda gũkorwo ũkĩmera atĩa niĩ no njĩre mũndũ ũcio eyũmĩrĩrie na Ngai angakũheaga mũrigo ũrĩa ũngĩhota tondũ korwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ waheirwo mwana ta ũyũ no kangĩarigirwo ũrĩa ageka na athiĩ amũiga handũ na wethiĩre no rĩu ũcio kĩrĩa Ngai amũhete etĩkĩre nĩkĩo tu Ngai amũkuithĩtie mũrigo wakĩo koguo ndakorwo nĩ hinya eyũmĩrĩrie tu na anyitĩrĩre kĩu Ngai amũhete tukĩrĩkĩrĩria rĩ no tũcokerere namba yaku ya thimũ na ũmamenyithie marĩtwa gũkĩruta marĩkũ ĩkũruta marĩtwa Sarah Jerry Njoroge na nĩ 0716 639 827 ncokera rĩngĩ 0716 827 ndahĩtia sorry 0716
827 namba yakwa yariganira 0716 639 827 Maritwa Sarah Jerry Njoroge. Tukirikiria by the way donatumenyithia kana tutongire twi sawa kana kena mathina timo gaka tu nimendete Angel muno na mwendete biũ gwoka toko tugikinyia hau mwiroreri na ningi kwihoya ukorwo ukimanyitirira kana ukimateithiriria tondu gutire mundu owi rucio kana gutire mundu ukoragwo akimenya ugutanahirwo na mwana ahana atia koguo no nyende mukorwo mukiaraniria nake kugerera thimu namba iyo tukorwo tugikira hau screen-ini nawe uina uteithio ukorwo ukimateithia ni chagwo ni Lidenjwa. Until next time, bye bye.